Marigitari kuiga miro yao thi guothe bururi-ini ni undu utigite a Kenya ingi na minyamariko. Thibitari-ini nene ya Gicũa-ini andu atatu marerikana gukua, andu a nyumba ciao magiteta kuona ati ni maragiritio kumatwara thibitari-ini ingi ni tondu wa thiri uria marari naguo. Ko gutirae na maundu mau ma mugomori ngwiciria mwari wa maitu ndangiakua ni tondu ni angirahundumiirwo na njira iria yagiriire, no riu ni gukorwo thirikari na mandagitari matiraiguana ri ni maririire uhoro wa micara kugucania, nikio ingiuga nie mwari wa maitu arikia kuhuruka. Thibitari-ini nene ya Kirinyaga arwaru matanyiheire 250 nio maheagwo itanda, no riu andu 14 no makomete kuo. Andu aya ni aria matangihota gwitwara ni tondu ni maunikangite maguru, no ende matire na wa kumateithia. Rokaga raundi korore mundu arikara no ri akuna irio tukunengerwo ni aria marakibituka guthe irio nduigithi tondu ndubota kuma ona umo na thimu ciri hau tasaindika. Thutha wa kwirikana marigitari no mararuta wira mwena wa Kiambu, arugamiriri a thibitari icio maugite ati gutire na motungata morigitani. Amwe arugamiriri matigitwo thibitari-ini makiuga wira wao kuo ni kurangira indo cia thibitari icio. As the administrator, I must be around to make sure that the property of the county government is on the safe side. Nobody should interfere with anything concerning with the county government property. That's why we're here. Gicigo-ini kia Nyahururu arwaru marekinyia kuo mari na mwihoko wa kwamukira urigitani, no ende ota kuria kungi gutire no tungata uraheanwo. Kaunti-ini ya Embu marigitari thibitari-ini cia andu kiumbe ni matariirie uria mugomo uyu mahutitie na njira nene, kuona matire kundu mangituma arwaru aria meheirwo makiria. Maroiga wodi ciao ni ciurite, undu uria uratuma ona marigiti arwaru na kumera macoke micii ona akorwo ni meheirwo. There are so many patients coming in, emergencies. Now the challenge we have is where to refer patients. Because initially we usually refer patients to Embu General Hospital, but currently we don't have a referral center. No marigitari kaunti-ini iyo ni merumite kinina kuuga ati o matigacoka wira wona maiguithaniria na thirikari nene, kuona o makoretwo magomete ni tondu hari maundu matari maiguithaniria na thirikari ya kaunti iyo. Strike ya national wanaethira umuthi Embu County tetucoka until demands cia health workers and rests. Issues ya promotion, issues ya andu aria maigitwo on probation more than 3 years mandiko permanent, issues ya recruitment no nginya cia ndreso ni Embu County ni kana twire health workers macoke wira. Na o marigitari aya magithiaga na mbere na migomo yao, arwaru no guthinika marathinika na ngiona magakua. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.